Aikari a itura rĩrĩ rĩrĩa rĩrĩ barabara-inĩ ya kuma Mai Mahiũ gũthiĩ Naivasha maugĩte ciigana nĩ ciigana thutha wa mateta mao ma kwenda gũthondekerwo bara kwaga kũiguo magĩtĩka barabara na gwĩthondekera tũcĩra tũtũ twa kũingĩra mĩciĩ-inĩ yao. Tũrona thĩna ũrĩu nĩ ũkĩrĩte, nĩ tũthiĩte kũrĩ atongoria, MCA nĩ tũmwĩrĩte, nĩ twĩrĩte MP witũ Jane Kĩhara, ona gavana no akĩũĩ tondũ andũ ake nĩ makoragwo ground-inĩ ĩno. Seneta witũ nake rĩ nĩ neighbor haha, no barabara ici onake no agerera marori make, no thĩna wa tũrarĩa nĩ mũingĩ biũ. Tũraiga atĩrĩ ithuĩ ta andũ a Mountain View rĩ thĩna ũkinye mũthia, bara nĩ itũ na ngari nĩ citũ, ũguo tikũreka tũthũke rĩngĩ. Tũraforma WhatsApp group gũkũ in the neighborhood na andũ nĩ marutĩte mbeca biũ. Rĩu tũrona tũraruta wĩra ũrĩa anene itũ magĩrĩire kũruta. O mũndũ kĩrĩona akarehe tũgaita mahiga. So far nĩ tũitĩte karibu rori 15 so far. Na rĩu nĩwona icio nĩ mbeca nyingĩ. Anthony Ng'ang'a ũrĩa nĩ ũmwe wa aikari aya nĩ aratarĩria ũrĩa ahobanirwo nĩ anyiti mĩgwate akĩinũka thutha wa gũkorwo agĩthiĩ na thibindi ya thĩ kumana na ũthũkangu wa barabara. Thenye tarĩ nginyo cio tukũ ndanyitirwo mateka nĩ mĩkora na makĩndeca mũno kuma thenya to macokire kũthi kũndekĩrwo mũthenya mũgwanja cio tukũ magĩkua ngari magĩtiga manjoha kũu, no Ngai nĩ mwega nĩ ndoimĩrire na matiahũrire, nĩ njokagĩria Ngai ngatho, no nĩ mandunyire mbeca na kila kitu na thimũ na indo ciothe. No nyine nyonaga korwo barabara ĩno yarĩ njega ti handũ ingĩhotera ona gũthiĩ speed yo tondũ bara ĩno gũtiarĩ gũthiĩ speed makĩria ma speed 10. Tondũ barabara citũ nĩ ciathũkire, tũngĩrwaria mũndũ tũramuoyanĩra hakuhĩ tũkue na ngonia tũmwĩrĩrie barabara ya rami. Ihoya rĩa aikari aya nĩ mateta mao magwĩre matũme kũmaigua, makiuga nĩ mathĩnĩkĩte ihinda iraya, hĩndĩ ya riũa makiuga rũkũngũ nĩruo rũmatangaga na hĩndĩ ya mbura barabara ĩkenjwo nĩ maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.